Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Rĩrĩ nĩ twacokereria o torĩa ngũkwĩrĩte nĩ hĩndĩ twaingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ ndikwaria mũno nĩ tondũ mũgeni ũrĩa ndĩ nake no ngwendaga kũmũhe mathaa maingĩ nĩ tondũ akĩrĩ na maũndũ maingĩ na nĩ agĩikarĩte wĩini-inĩ na nĩ akĩonete maingĩ na nĩ njũĩ onake ndangĩaga kiugo o kĩmwe kĩa mwĩhoko egũkũhe kũhĩtũkĩra rũgano rwake. Etagwo Lois King, niĩ naniĩ njĩtagwo Makobe Pilot na tabarĩra ĩtagwo gũkengakenga. Ngwĩraga ithuĩ muoroto witũ no gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na gũtigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ũndũ ũngĩ ngũkwĩrĩte nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya tu wa gwĩka wega. Twĩ mũthenya wa mũgwanja wa mwaka wa 2021. Ũngĩra Ngai atĩa nĩ tondũ wa thikũ icio akũhete. Mbere ndaya nyite ũgeni Lois King nĩgetha atũgeithie. Lois, no ageithĩka? Ndageithĩka. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana gũkũ wa Iko TV. Asante. Na nĩ ngũmenya ndũrĩ mũgeni mũno gũkũ no thĩinĩ wa tabarĩra ĩno no tigio kĩrĩ mũgeni. Ngwenda kwamba gũkũheo kanya ga kũrora kamera yaku na kũgeithia mwĩroreri wa Iko TV. Karibu. Thank you mũno. Mwĩroreri wa Gikuyu TV, Mwathani arogocwo na ngũhopu wĩ mwega na ndũrĩ na ũru na niĩ ndĩ mwega, Ngai nĩ amenyereire na reke tũkorwo twĩ hamwe mahinda-inĩ maya na nĩgetha tũhote kũmanĩrĩria. Thank you mũno Lois King. Na o hanini tu nĩ tondũ andũ hihi makũĩ ona wĩini wainire rwĩmbo rwa mbere andũ magĩkũmenya na wĩini magĩũka makũmenyete ũguo no twende kũmenya kwa ndagĩka ta ithano. Nĩ njũĩ rũgano rũraihu mũno no nyende ũkuhĩrĩrie rũgano rũu kwa ndagĩka ta ithano na nĩ nderwo wongerere volume o hanini. Haya, kwenda ũnyihie rũgano rwaku tũmenye atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩ andũ matoĩ wa Lois King o hanini tu nĩgetha andũ makũmenye wega na makĩigue harĩa ũhĩtũkĩire ũgĩgoka gũtuĩka mũini. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda andũ mamenye, wa mbere no nyende makĩmenye marĩtwa makwa mothe atĩ njĩtagwo Lois Njeri Gĩthuku na Gĩthuku nĩ baba nĩguo na ndĩ mwana wa mbere na makĩria moguo ndĩ mũhonoku ndĩ nyina wa twĩrĩ na twĩrĩ na gacucu kamwe na njuge ũndũ ũrĩa andũ hihi matarĩ mwamenya nĩ atĩ ndĩ mũrĩrĩmu. Mũrĩrĩ no kũrĩkio Ngai akwendete agakũheaga ũguũrio o hĩndĩ na ngwĩciria tondũ wa ũkorwo ndĩ mũrĩrĩ ndanarĩrĩrwo na Ngai na ndanatara maũndũ maingĩ mũno na njĩkĩra nĩguo nĩ tondũ na ti rĩmwe ndanegũithia thĩ ngarĩra ndĩ mbere yake. You know that feeling ũkaigua I want to cry before you my God na Ngai agagwĩkĩra ũndũ ũguo ndingĩaga kuga atĩ Ngai ananjĩkĩra wega na akandũgamia wega ona through maũndũ-inĩ marĩa mothe ndanagerera. Na kau nĩ kaũndũ ka mwanya mũno na ndindakona mũndũ ũngĩ akanjĩra ũguo atĩ nĩ mũrĩmi na ngwĩciria andũ arĩa marĩraga mũno Ngai nĩamaiguagĩra tha mũno kana Ngai nĩamatwaraga level ĩngĩ ya mũtũrĩre na ihenya mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. No nĩ ngwenda ũmũthĩ twambe tweherere ũhoro waku mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩũka rĩngĩ ũtũhe karũgano gaku kuma kĩambĩrĩria nginya hau ũkinyĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩa kĩratũmire ngwĩte gũkũ gwa Iko TV nĩ tondũ nĩ ndĩrenda andũ makorwo magĩka wega na nĩ ndĩmarutaga ngamera atĩrĩrĩ gũtirĩ na mũndũ ũngĩrũgamia wĩira oige atĩ ndarĩ na gĩtũmi gĩa gwĩka wega kana gĩa gũcokia ngatho. Koguo andũ aya othe maratwĩrorera o mũndũ ena gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩigua ũhoro wa ndwari ya baba wanyu na nĩ kũrĩ andũ makũnyitĩrĩire mũno na nĩ njũĩ kũrĩ andũ angĩ makoretwo makĩenda gũkũnyitĩrĩra makaga gacĩra kana makarigwo atĩrĩ tũkũgerera ha kana tũkwambĩrĩria ha tondũ mũndũ aiguire ũguo na kũhĩtũkĩra. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwenda o hanini ũtũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ baba wanyu hihi nĩkĩ ekire na nĩ atĩrĩrĩ tondũ tũrarĩ hĩndĩ ĩngĩ handũ-rĩ ũhoro ũyũ ũkinyĩte ha na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda macambĩki maya maitũ twendete ũũ makũnyitĩrĩre. Thank you mũno Makũmbĩ na no nyende kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ndĩronire thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ta kuona mũciari waku arorete njĩra ya gũkua
kana ukona rucio tatakamukora ho kana to tukwetereire thimu njuru na rucinĩ gwakĩa ũkarigwo hihi maraire atĩa nĩ tũragereire ihinda rĩrarĩ iritũ mũno nĩ tondũ baba onake ngwĩciria onake ndoi mũtwari yake harĩa yakinyĩte hĩndĩ ĩrĩa ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Njeri nĩ ndirikanaga ciugo icio mũno tondũ na no ciaringaga hĩndĩ maita maingĩ hakiri-inĩ ciakwa ũrĩa anjirie Njeri mathaa-inĩ ma thaa 11 nĩ ndahoya wĩra rũtha wĩra-inĩ nĩngenda gũthiĩ thibitarĩ rũciũ na tondũ maita maingĩ baba ndahoyaga rũtha rwa gũthiĩ thibitarĩ nĩ ndonire haha ũngĩigua mũthee akaĩte ti handũ hega na tondũ mami no ataiguaga wega ngĩmũria we kana mũthee kana mami akĩnjĩra niĩ na mũgambo very strong ikimwira hatirĩ na thĩna nĩ mũgagĩthi na mami tondũ nĩ wĩrĩ wa njĩra ya arĩa ndĩmwĩraga guthũka hana handũ kũrorwo wegega nĩ mũgakĩroka na mami tondũ nake nĩ arendaga gwĩka atĩa gũthiĩ thibitarĩ nĩwe tũratigĩrĩire na tondũ kwarĩ mathaa-inĩ ma thaa 11 koguo tũgĩkoma na tũgĩũkĩra tuokĩra rũcinĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ my sister akĩnjĩra nĩ ndaigua mũthee akaĩra na thĩinĩ reke tweterere tuone aimaĩ atwĩre nĩ kĩĩ gwathiĩ mũthee rĩrĩa aimire na thĩinĩ my sister onire baba mwena wake ũmwe kanua kahũkĩte na araria gĩtondoiraga na rĩrĩa my sister ahũrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra atĩ ndona tarĩ stroke ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ stroke rĩ mumie na ihenya tondũ njiguaga stroke nĩ ĩkaga atĩa nĩ reversible koguo kuma na ihenya tũcemanie na inyuĩ harĩa M-Pesa ya village market tondũ wega wa M-Pesa ka village market rĩ gakoragwo kahana kiriniki ũgũthiĩ ũthondekwo ihenya ũcoke wĩke atĩa ume wĩinũke koguo na makiuga nĩ gũkinya M-Pesa twarĩ nao na baba akĩhũrwo mbica ya mũtwe ahũrwo mbica ya mũtwe rĩ tondũ baba nĩ arĩ sinus rĩ akĩrwo sinus ciake atĩ nĩ imũrĩte haha ĩri ĩno nĩkĩ agũthirwo nĩkĩ nĩ nyamũ ĩyo na matiamĩtire stroke mamĩtire bile palsy bile palsy ĩringaga mwena ũmwe nuthu wothiũ no nĩ ũcokaga ũgĩgaikara ũgambĩrie gwĩka atĩa gwĩcoke koguo na tũkĩheo ndawa na tũkĩinũka twaheo ndawa rĩ na ndirokĩona mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ ndakĩona kaũndũ kau nĩgegũgĩka atĩa koguo nĩ ndacokire mũthenya wa gatatũ gũcoka mũthenya wa gatatũ rĩ ndakorire baba ũraremwo nĩ gũthiĩ okĩra gĩtĩ-inĩ ũguo rĩ agatũmũka takanore haya muonete tarĩ wanarĩ mũgeka atĩa mũkamũnyita haya ndingĩokĩra ningĩ mũkamũguthũkĩra tũmana ndũgokere rĩngĩ tondũ nĩwonania nginya kĩrĩa ciaku rĩ nĩ iraga kĩ nĩ iraga hinya na mũthenya ũcio tukũ ũcio baba ndararire toro koguo nĩ ndainũka rĩ ahũrire akĩnjĩra Njeri rũciũ rũcinĩ rĩ nĩ ngũroka thibitarĩ ngĩmũria kwaturirwo mũno baba akĩnjĩra nĩ ndĩraigua ruo rũnene mũno mũgongo na mbaru ngĩkĩmwĩra atĩ na thĩna wona wokĩra rĩ no mũthiĩ nĩ ũkanjĩra ũrĩa mũgwĩka atĩa mũkwĩrwo koguo baba nagĩũkĩra na makĩroka na by the way mũthenya ũcio no tũtirĩ mbeca twahũthĩrire ũrĩa ũngĩ nĩ twakĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ no ũyũ tũtiahũthĩrire twahũthĩrire 5,500 na ciakũona ndagĩtarĩ 2,000 koguo nĩ ndawa ekire atĩa ongereirwo ongererwo ndawa rĩ baba nakĩinũka no ruo rwake rũtiathirire actually rũgĩthiĩ rwĩkĩte atĩa ruo rũkĩrerekete koguo baba okĩrire mũthenya ũyũ ũngĩ ecirĩtie nĩ egũthiĩ rĩ akĩgwa nona mũndũ okĩraga ecirĩtie nĩ egũkinya akĩgwa agwa thĩ rĩ nĩguo baba mahũrĩire thibitarĩ makĩra ndagĩtarĩ ũrĩa baba aragerera makĩrwo maroke mũthenya ũngĩ na magĩkoma mũthenya ũcio rĩu ũyũ ũngĩ niĩ ngĩthiĩ kũmarora tondũ ndaimĩte wĩra kũndũ rĩ niĩ ndakorire baba mũrwaru ũtarahutia thĩtĩ no iru kuma haha nginya harĩa nginya kĩoro no atwarirwo nginya na thĩinĩ nginya babu gũtirĩ ũndũ baba witũ arahota kwĩhotera no gũkaya na hĩndĩ ĩyo rĩu kanua rĩ nĩarigirwo nĩ stroke koguo na kwaria rĩ araria akĩremagwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũruta ciugo kanua niĩ mangĩrora baba witũ ngĩona baba witũ marĩ ũguo twathiĩ nĩ kuonania mũrimũ ũyũ nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthiĩ ũthiĩte na hinya ũmũrĩtie rĩu makĩmuoya makĩmũcokia M-Pesa kinya M-Pesa rĩ mathire matũmĩtwo maini rĩu tũrathiĩ karĩa kanini mathire matũmĩtwo maini makĩrwo rĩu tũtingĩmũrora nĩ tuona mũrimũ nĩ wĩkire atĩa nĩ ũkĩrire koguo matũmwo na maini rĩ matũmirwo kwa neurosurgeon agĩthiĩ akiuga atĩrĩrĩ ndauga ahũrwo mbica ĩngĩ ya mũtwe MRI ahũrwo mbica ya MRI nĩguo tũgĩkĩrwo no he mbica ĩngĩ tiga ĩno ya MRI he ĩngĩ ngũmũtũma mbagĩrĩ mũthi mũndehere mbica ĩno
na mukire matest agigithimo thakame maundu maingi muno rucio rucine ningire turokanire na ki muthiru na ndio mwaru na ndaraithia ndutorori makimwa ningi magikate magicoka na kereke gwire makumbi ni wale tukumuraihu muno tondu ningi twageragia kuya baba ni tani ndageririe kumwegwa ningi ndigwa mundu murito ta mundu musina muigo na nyama eni mundu ni murito kare ndungeza kumwegwa kaikate na tugitigana tondu ndaima kwa mamkindo thatitari turokanire rucini bisa no yirirwo ri nigetha ahurwo kiroko rucini tukinya mbisa ta cigana makiriki utonda gitari gite tukinya thaa ithano akwa huri tugikate maito kuma mucii mahura thimu kure makirugo kuhingitwo ukahingirwo o mwerinya tukigo tutikwa guthi thibitari kama tuthi thibitari tutukeyaririria hau he ndagitari nari ahoririe ruo rwa baba tondu baba wa mbere tondu ari na ataki ya asthma no hindi wothe wanyitwo ni thina ukiri thina waku uria wothe ukoragwo naguo ni wa baba kumurumuka kuo baba nginya kuhihia ndahihagia no uyu ni muguthe ni kiria BP yake nake yaguthaga 170 kuo twathie ndagitari gitwira baba wanyu ri spinal cord yake ri ni thecete urutotia nditagwo te topo ehindianga namba 4 namba 5 namba 6 na 7 ciothe nicio cimuthece na gikira tumuone agikua ciiga na system yake githite irahora no ni ndiguthondeka baba ntondu wa miaka 72 no muhaka baba wanyu athi ahurwo mbica ino ngira ndagitari tumurire thimu kuu uguo utwirire na nikuhinge twire kundu kungi kuria tungika ati kuria agitwira gwicia ndagitari ucio ari so bias ni ndi kundu kungi ngimutara inyo ni muguthi gwika ati kumenya kuria mukuruta mbica iriku ngimura baba na tondu ena ataki asma nginya ndarahota kuihia ri wisto to stabilize kana witwire ndagitari uria ukihota gwika ati gutu stabilize agitwira hatiri ngimura nginya ndikire ndagitari mwe ui o handu around ingimutwarira baba abia stabilize nigetha tuhote gwika ati ona gukimutwara kukuki koguo ni nyandikire ndagitari wa Agakani na tugicoka tugithia hau medihi tugikora mbica iyo gutiri koguo twakira Agakani ri twakorie kuguo ndagitari gutiri o muria twatonya ndagitari uria twatugiro tukerwo wewe thiguku twathoya ukungi uwe thiguku ne twikarire ngari-ini na my sister na riu maundu ni mathukire biu tondu no system ya nahora maundu maria mathia mundu nikwambiria nginya gwithira kioro mundu nikwambiria nginya na hindi twathire ngari-ini ri tukira na my sister tukugura thimu kundu guothe tukiuragiriria thimu mbica ino turerwo iratuma baba ndeguthondekwo eke atia turutigire ntwamiona haria tungimwira na tukihura thimu Nairobi hospital tukihura mata tukihura nginya kinyata twahura thimu nigetha tuthie kuo ri mundu na twahurire twirire atiri uguo tondu ndagitari ni igomete no mukorwo mwenda gukagute baba wanyu guku riu uguo ni twahura thimu kundu guothe tugiga tando stranded kwa tuonire mbica ri kwari Nairobi West na kuma gitwira mutikamurihe muthoro guku gutiri nandu muthenya uria mungirehe baba wanyu ni rucio kiroko twaigua rucio kiroko ngikuria tukumuraria tukarigwo riu tukuimuka nake ku na muthuri nginya ndarahutika atiri handu ngimuhuti niruo ruria na ndiaraka ata mwana koguo tugira na mamiri mami akiuga muthuri baba no nginya thondekwo ina tumenya ka tukora tugithina kinjathi kana kuria turithie tati baba no nginya reka ati agithondekwo na ni mona ni ndirona riu ni kuhire nginya nitumakire nitubona riu tandake wengi tukuona rugano rugitagiri mani gwajiri hewa ngui wi gukoragwo station ino tamuhurire thimu murie ndagitari irehaga ri hau no ari so bodi no ngituteithia atuteithirie baba tu stabilize niguo koguo niguo twaririe na Wambui na Wambui akinjira hau rigi he ndagitari witagwo Wanyike na reke ndimuguri ni neurosurgeon na njira ndathiete eku koguo thiuruka yugo muri ni hau uguo Wambugu koguo tugithina tugithi Wambugu drive na tondu riu tworete muthenya mugima makumbi nginya hwaini no ngai turahoya tondu na baba ndararia tondu riu akinyite handu no anyuire kindu na mumuhe kindu na gaciko na agucarie na basturu ikarema koguo mukamwikira kanyamu na giciko o kahora akimiragia koguo tugikinya ri magithi akioyo agitwarwo na hau thiini agikiharirio tondu ndagikwira ni system yake ni yarehete thiini koguo okahe ndagitari na ndamunete maratathi agitwara baba wanyu no makathinju and this is a very fat problem angiaga guthinju no kwiguku niguo tondu system yake ni ronania ni negere gitingi-ini atwirie thitima yarengerwo gitingi-ini itumaga system ya mwiri thitima ciothe cikiate uguo niguo baba wanyu ekite no mwaka ikore very urgent nayo mbica ino murerwo ri ona ithuĩ nĩ tũkũmũhũri
kuko itu ni gitu kuefa kwa tumuro kikiroko tutigire ne horo business inyu ta family mo ko daidan to discuss way forward yeah forward no bere ka mudieteri to beto most temporize mo geti motigire fa fanyu ne kate hey tukigwa tatwa hore da wega makopi todo eu baba hinde atonyire na thini ri ne twikarire muno kindu ta mathaa meri agekirwo drip cia ruo agekirwo oxygen from hafa wa bere ndari oxygen to ndahota kinya kuhihia aranyuaga oxygen ya 10 liters per day na ria tokodie fafa ukiona biseo irathiurukaga ri niyo ndoire fafa immediately to kinya ngimurathi ngimuria ni wake nai ona ke to ni onete ni gukua agitura nini ndakena ndithagani ni aragia kaho agitura ni ndakena na ndithagani tukiuma tukiinuka twainuka ri ni twakirokire muthenya uyu ngine to ni tuona ande tono ru ni atutengeria na ihenya muno ona family no igeni gituoraga ki muthe ugu ni twetiria andu a family tukima this is what is happening ukai to thini kana twathikiriria ndagite wika ate egugitwira ndagitari ni atuikaririe thina tawa na gituonia uria spinal cord ya fa hoitu ihana ndagitiro no nginya thi kiria emergency surgery ya mutu gimuria ndagitari na fa hoitu ugithuri nginya gitirikira horera ri mugwika atia ma kiria asma yake iguru na BP yake siguru don't worry I'm a doctor emo kwende ki na tule mutu oyo guthinja ni 1.2 ugo tukima hau ona toto e bill wiki ni tu 1.2 no kinya sike ate sione sigwe no wanyita na ile hindi ona tutiri undu waregete ona kona usinga na tutingiaregi ugo baba ni okerire na gitwarwo surgery na twere totoroke tukinye kindu tha 10 but muthenya mami ni aremetwo gugikara teginya tha 10 okite ndathita na niumire madagitari matengera uguo kundu dagitari mokire makimera baba ni guthiite ni gucoka acoka twamuikia ICU hugo baba ni araikarire ICU for a period of time na araimire yo arimire yo ICU o hau twakinya muthenya wa iyo ri tukamba kuhumuka o hanini tu ndagika ithatu tucokererie nigetha tukire mwiroreri tondu andu ni maratwirorera muno ani manyandikire ndumiriri nyingi ta he mundu wanjira atirire wira aretwo ciko wa menja atirire wira nigetha kwirorere na hena angi aingi muno marandika ndumiriri cia muthemba ta ucio tetekira tuthie break o hanini tucokereria ri tumere atiriri ni hau tungienda meke wega goko ni Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nitugucokere Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tarana na ibi ni ciugo ciire bainero ineto ni mugani witwa muthenya wa mothe to Lois Kim na icio no cio ciugo iria na ithu tungiamukiria tire Jehova tarana na ibi ni tondu tutingikinyukia ikinya ona rimwe tutari nawe tabarira itawa gukenga ni hege mundu mwihoko na kirigiriro igatigirana wa manya rushiro waku ni wega gukira umuthi na itanacokeragia kwi mugani witu Lois Kim ndiragomereri magana maingĩ no gũthoma o igĩrĩ tu iria ciahutia mũrĩega makombe pilot na Lois Kim njĩtagwo Koina na tũramwĩrorera twĩ gũkũ Gĩthũrai kĩa 44 twĩna my mom na ka newborn getagwo Jason njĩre Lois Kim gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga kau no gatu na nĩgekũhĩtũka ndũmĩrĩri ĩngĩ yumĩte kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii Pishori akaiga ati aratwirorera ari okuria Mwea Ngurubani na ndirenda kuingira mageri-ini ma guthoma ndumiriri tondu riu ndathii guthoma riu ciambiria kuingira nyingi na otoguo tugukwirite hau kabere twina Lois Kim ni twakorwo twacererwo ni ageni angi ni tondu mundu mwe eragwo ndehagirirwo njira ni ndiyo marehete Lois Kim no reke matugeithie nigetha tucokererie kwi Lois Kim tukwera tugeithio tu ni ageni aya twanyitanira nao riu kwambiria ihinda riri thutha ucio ri Lois Kim atutaririe haria egutigeire tuiguire agweta 1.2 acokia twire atiri ni ati ungihathire thutha ucio ri ageni aya nao ri ni megutwariria o kaundu twambiririe na Jane wi mwega ni mwega muno mwathani agocwo amen karibu sana asante na vile thengi ni tondu wa kunyitirira my sister with Lois Kim na ngoda gwekanya gaka tu ugeithanie tu ukugeithania na kigo kimwe kana igiri ngetha tucoke gutete thiwe karangu
Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, njokie ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka atũma tũgĩe nako, na njokie ngatho kwĩ Makũmbĩ na management yothe ya Gĩkũyũ TV nĩ gũtuonera kanya gaka tũke gũkũ, nĩ tondũ kwĩragwo mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra, na Gĩkũyũ TV nĩ mamwĩte gũtembea hamwe kana gũthiĩ hamwe na Royce Kim. Nĩ tũkĩte nĩ tondũ wa ibataro rĩu tũkoretwo narĩo, baba wa Royce Kim akĩrwara na akĩrwara o mũno, na agĩtuĩka wa gũikara ICU matukũ maingĩ na mbiru ĩkĩambata mũno, na nĩkĩo Gĩkũyũ TV nĩ tuĩte itua gũtwarana na Royce Kim, gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩgetha tũhote kũnina mũrigo ũyũ wĩ mbere wa Royce Kim, tondũ nĩwe mũkũrũ kwao, nĩwe kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ kwao, koguo kamũrigo gothe nĩwe kagwĩrĩire, na nĩ mirioni nyingĩ tũrabatara. Koguo mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, njuge Ngai akũrathime, nĩ gũcagũra mũtambo wa Gĩkũyũ TV, kwĩrorera ona gũthikĩrĩria program ta ici. Nĩ twakwarĩka onawe twarane hamwe na ithuĩ, na ũtuĩke kĩrathimo kwĩ Royce Kim na kũrĩ ithuĩ ta bamĩrĩ ya Royce Kim. Ngai akũrathime. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Jane Mũmenya, na Ngai akũrathime. Tũthiĩ kwĩ my brother wĩtagwo Karango wa Mũraya, no ageithĩka? Mwega mũno Makũmbĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani arokumio wiki. Amen. Niĩ ndakena mũno ndikuona ũnyitĩte guoko ndungata ĩno ya Ngai wĩtagwo Royce Kim, no nawe Ngai arokũrathima nĩ kwĩrutĩra gwĩkaga maũndũ mega. Amen. Kũrĩ andũ nyonete gũkũ mũhuro wa riũa ũmwarĩwe andũ matanogaga gwĩka wega nĩ tondũ ti atĩ nĩ mĩhang'o wagĩte, no ũgatua itua rĩa kũnyitĩrĩra Royce Kim. Ngai arokũrathima. Tũkĩamba ũgeithie mwĩroreri tũcoke tũthiĩ na mbere. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Karango wa Mũraya, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte njũke gũkũ ũmũthĩ nĩ gĩkĩ kĩmwe: mũmanĩrĩria hĩndĩ ĩmwe nĩendaga kũũmĩrĩrio. Nĩguo andũ mũndũ ũrĩa wĩkĩranaga hinya hĩndĩ ĩmwe nake nĩendaga gwĩkĩrwo hinya. Nĩguo ũhoro wa Makũmbĩ nĩ mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrario nĩ mũndũ ũngĩ ũkĩra we hĩndĩ ĩrĩa ũrawĩyaria. Ũndũ rĩmwe andũ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio agĩrio mũrata angĩthiĩ nake erĩ andũ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrathĩnĩka, na nĩkĩo tuonete twĩna Jane nĩ wega tũke tũmĩrĩrie Royce, tũgeretie our part, na twĩre ona andũ aya othe me gũkũ atĩ mbeca icio baba wa Royce arabatara wega, na kĩrĩa kĩratũma ngene mũno nĩ atĩ mbeca cia baba wa Royce tũrethera mũndũ ũrahona. Nĩguo manyita koguo hena kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũgathiĩ he mũthuri ũcio oĩ moko na igũrũ uge tũrathimwo. Na tondũ baba witũ nĩ ahurũkire, baba wa Royce nĩ baba, ũcio nĩ baba witũ ndĩrethera mbeca, nĩkĩo itangĩnoga. Thengio mũno, ciugo njega na ciugo cia goro, na nĩ tũgũcokereria o kũrĩ we, no tũtanacokereria kũrĩ we rĩ, reke tũthiĩ kũrĩ Royce nĩgetha harĩa egũtigĩire karũgano gaka, tondũ nĩ ndona andũ magĩkarũmĩrĩra mũno na ingĩ mambĩrĩria gũita maithori nĩ ũndũ wa karũgano kau rĩ. Reke tũigue Royce Kim harĩa tũgũtigĩire, twĩrire atĩrĩrĩ mbica no nginya ĩhũrwo 1.2 nĩ mwetio hinahi mũtiĩ mwathi gũciruta kũu. Ta twĩre atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ karũgano kau nĩ karaihu no nĩ ũkũgeria gwakuhĩhia, korwo wahota ũhũthĩre tu ndagĩka ithano no ũkorwo tũteithĩtie mũno nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ mangĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, thutha ũcio wa mbica rĩ nĩ atĩ nĩ karũgano karĩkũ kau gathiĩ ũguo nginya gatuĩka atĩ nĩ kũgĩire na mbirũ? Mbirũ nĩ tondũ wa baba wa gũkorwo rĩu nĩ athĩnjwo na nĩ atonya ICU. ICU nĩ very expensive, na oxygen nayo aranyua lita 10 nĩ ndakwĩra. Koguo hena tũndũ tũingĩ ũguo na thibitarĩ no ndũngĩkũrĩhia ta thibitarĩ wa kawaida, na nĩkĩo gĩtũmĩte mbirũ ĩcuti gakinya mirioni 5 no iragĩthiĩ na mbere. Na rĩu Mũgĩkũyũ akiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta cira na mũrimũ. Niĩ nĩ ngoretwo na mũrimũ na njuge niĩ ona ndacemania na mũrimũ ta ũcio kuma rĩrĩa ndaciarirwo, tondũ ona ithuĩ tũrarĩrĩte tũgathira nĩ tũronete baba nĩ egũthiĩ, no nĩ he ũndũ ũmwe wa kwĩhoka Ngai na kũmwĩhokera atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. No na baba tũũrie tondũ nĩ oragia gũkũ mwandehe nĩ tũkũhũthĩra mbeca hatirĩ bata wakwa, ndamwĩra baba ndũkae kũmaka nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũmana. Arata yakwa manarũgama na niĩ ndĩna mathĩna na ngamĩra ona moke tũthiĩ tũkarũgame na children home na makarũgama nani. Koguo nĩ ndĩroĩ ona ndoka ndakaya kũrĩ o ndaiga thoni ciakwa thĩ njuke ndĩmakaĩre nĩ mekũnjigua na nĩ mekũndeithia, na thĩna ũcio nĩ ũgũcoka gũthira wa kũrĩha mbirũ ĩyo. Koguo mbere nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa arĩa
mahotete gukorwo magito support through the social media mona paybill magatuikiria kindu thimwe ngai wa amurathime na arĩa marenda gutuhe na matiri njuge ngai aromahe na arĩa marenda gutuhe manyita mbeca ciao ngai wa muoyo aromarathima nimere turi haha ni tondu mbeca citiri ciraigana and I really need your support nie na family yakwa ni tondu ndaikeria mbeca icio cioneka no gukorwo citwiri rugama niguo watwira turenda milioni 5 na tondu kuri mundu njui urenda wiharirie gwika wega ri kamwe tunengereirie mwaroka mundu gwitwa Karango wa Muraya ri tatwire atiriri mundu wa gukinyeria kiria ena kio ri arigana kana meri kana ngiri kana ngiri ri angikate kana angihuthira na mberiku twena paybill number na paybill yo ikundu guothe mangimera ni 46 ya with the account number wa dikeri twale yako jokera ni paybill number ni 46 wikire account number ritwale yako igukurehera ritwale ya David Githuku Keguru Medical Fund na arĩa matakĩhota kũhũthĩra paybill no mahũthĩre namba yako ya thimũ ni 0722 876 107 ati namba yako ya thimũ ni 0722 876 107 na your paybill ni 46 account number wikire ritwale yako ciringi ciaku 10 ciringi ciaku 100 ciringi ciaku 1000 kana mbeca nyingi nicio cigutuma muthee witu aume thibitari thank you muno na nijui andu ni manyita na mbere no tuguthi na mbere tukimaririkanagia na nitumandikire haria TV-ini na riu gwenda wambe uhomoke o hanini uri o hau nginywa tumae twaku na ke mundu gwitwo Karango wa Muraya oerere ni tondu ndaigu ena ciugo cia goro muno na ni gwenda nake atwire atiriri ni ciugo iriku angenda kugayana na mwiroreri uratwirorera so Karango idane riako thank you muno Makombe ni gwenda kuga kuri mundu uratwirorera yoga ngai kuga ikia mugata waku mai-ini niguo ndio niki giatumire mwandika ibuku riu atongoretio ni roho auge tuikie mugate mai-ini na aturire tuikie higa mai-ini na mugate waikio mai-ini ni guthira uthiraga no hau mbere haugite atiriri ni tondu wa thutha wa ihinda inene mugate ucio ni ugagucokerera riu ta imagine wikitie mugate mai-ini na no wa dissolve awathirira mai-ini no mugate ucio thutha ri wa gucokerera Paulo akiuga mutikana ta ihinda ria gwika maundu maria mega tondu mwaga gukua ngoro hindi ria yerekereire ya kugetha ya kinya no tukagetha Makombe bitu kuri andu mathiaga kirathimo-ini akuhiriria kurathimo agakua ngoro niguo tariu ndaisi ni akoretwo ena thina ucio munene muno na milioni 5 reke ngure my friend nyingi na ni kwenda kwariria andu ande mere atiriri ndukana ndore ore ndirumbaga wicirie milioni 5 milioni gwakwa ti thina no gukorwo ugiciro na tare nini mwana witu ni nyingi muno hari niguo koguo na gutiri mundu toy taruko ni hindira gukoragwo maundu maikaire wega makoci wa covid no ikarira andu aingi muno niguo koguo ni turathia ma event mundu ta Lois mbeca ta icio ni agirehete gicunji niguo no tha ici gutiri mundu turaga wira na niko turaugire tondu uyu ni mwaka uria na mathina maingi na ithu no tumaniririe twira ni atiriri ciringi cia 50 ni ciguteithia Lois muno niguo ciringi cia 20 ni ciguruta muthuri ucio thibitari na nigucokeria andu othe ngatho Makombe bitu tondu nginya guku social media ukona ati ka posta kauga ekirwo andu ni mararuta mbeca kana tiguo Lois ukona twathie kwira andu teithia Lois andu ni maramuteithia na tondu biru no irathira mbere na kwa accumulate tondu muthuri areo thibitari ni tondu uga atiriri ona guku gwa Gikuyu TV na ngai amurathima muno tondu wa kuoya kanya gaka na mugetikira kurugana ni Lois ona guku uria uratwirora thaa ici kiria gatuma ngai atume erorere ni tondu ngai enda guthima witikio wake kana we ni endete gwika wega niguo ndugetikire tukurore uguo ucoke uge we ndukumateithia ikiro hu paybill iyo ya 46 andu aria matoe gutuma na paybill ni wega ni matarĩrie uingiraga harĩa ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number ugathi harĩa ha paybill ugekira paybill number 46 1
ugacoka ugekira ritwa riaku for example yakuria ritwa ukandika account name ukandika Karangu warĩkia ũguo ukandika mbeca iria we ukwendaga gũtũma ugekira pin number na ugukorwo gũsupport our sister Lois Kim yeah. Thank you muno mundu ogwitwo Karangu na nindirakenio ni andu aria nginya magashare nginya kaundu kau turari na magashare nginya pay bill number yo ta gikundi korwo nakio gitagwo team Makombe Pilot maraiga matingiturekia na ni marateithia muno gushare maundu maya na gushare nginya video thiini wa Facebook live na ni atiriri no twende mundu ogwitwo Jane Mumenya we mutungatiri we mutarani na mathina ta mau Karangu araria maria makoretwo na nduri ni ramenya mekuo na we ni njui ni ndehagirwo mathina maingi muno ni andu wita mutarani no nyende utuhe kiugo kimwe tu kia mwihoko uyu ratwirorera tumuonie atiriri ati tunginyitanira nake ma Kenya na Kenya cia na giranda na mbeca ici ni iguthira hihi we ni kiugo kiriku ungiongerera ndituthikire undu cio hinya. Thank you muno Makombe Pilot nitukwendete ni tondu uria utunyitagirira njira mwiroreri wa Gikuyu TV uguo murona Lois ahana tigwa koragwo riria araina ona ni murona ethi muno no haha ni tondu no arina rwimbo rwa hotani ona we murata we urerorera thaici ni Lois Kim we haha stage kana we haha bathi yake irakua nigetha ine rwimbo rwa hotani no haha nigetha ariandika history iria ona we iri guteithia hindi ino rikorwo wi thina-ini ningi ni kwiragwo atiriri macerebu matiteithanagia no kaingi andu ta aya celeb magiteithania matitindaga makiuga ona mateithanagiria nginya chini ya maji koguo nawe wirute gwika wega ona waga gutambulika thaici kwi Makombe kana gwi Gikuyu TV umenyete hena kindu wahanda toguo muhunjia Karangu arauga ati waikia mugate waku mai-ini thutha-ini kana matuko maingi no ugagucokerera weikia mugate waku mai-ini utegutara ka Lois ni akui kana ndakui kana ni aguteithirie kana ndari aguteithia no umenyete Ngai uria Lois atungatagira riria we ukagia na ibataro Ngai ucio ni agagukira no kona Lois agakorwo thi ya kuraya no Ngai ucio ni agatuma andu moke nigetha nawe makunyitirire na hindi ciothe tugaga atiriri handa rucini handa muthenya handa hwaini ni tondu tutiramenya ni iriku irimera thie na mbere kuhanda na no urigetha ni ngoretwo thiite karugendo kau na murata wakwa Lois Kim na ni nduite itua ria guthi nake nginya turitheka ona ko thaa ici tutiratheka ni turamenya ni turiuka tugucokerie ngatho tukenete tucangamukite na ni njui ni akoretwo na karugendo karitu muno karugendo kaihũire maithori ona riria ambiriirie na story kore baba wa wanjirie kurwara ni kumakite muno tondu karugano kau kamuguithagia thi akarira murata wakwa murata wa Lois murata wa Karangu murata wa Makombe murata wa Gikuyu TV nyitania na Lois na no turi gucokeria ngatho na Ngai witu ni egukurathima ngoda gucokia mwana kiria mwaro kuri mundu gwitwo Karangu nigetha riri bonaga atiri handu maranyandikira message aingi ni nginya ni mareka wega thengi muno ni tondu turamenya mwi mitambo-ini no nyende riri andu mambiririe tutambure andu aria hihi megukorwo magitwikiria kanyamu na tukimacokerie ngatho o ha mitambo-ini koguo ni ngwenda uhoe Lois Kim nigetha tucokerie ngatho aria maratwikiria kanyamu na tukimere Ngai amarathime so Karangu mwaro no wakuri Thengi muno Makombe witu karibu na andu aya Ngai ni andu ega tondu ni maratumira Lois na ndirona ni marahuthira pay bill wega na ndina witikia ati Lois uria ukire guku tiguo ukuinuka tondu bill yo ni gucoka ona no ithire haha tondu Ngai witu ni ari hinya na nigetha ndimatambure we utaramenya niki tuoka gwika tuoka kunyitira Lois Kim uria baba wao murwaru uria bill yake kinyite 5 million ukire wewe winakio na Makombe ke gwire ithuĩ tũngĩnyitana na wendo tunyitane tu tuge mundu andu milioni 5
tukuruta mundu ciringi imwe niguo kana ciringi 10 kana ciringi 20 ciringi milioni 5 ni pesa nini niguo koguo kubatanagio wendo na kuheana ni ngoro na mundu aheanaga kiria ena kio koguo ndirona andu aingi muno maratuma ndegere matambure ndambure mundu gwitwo Margaret Kabiru atuma ciringi 50 Charity Wanjiku 230 mundu gwitwo Mary mundu gwitwo Margaret Kabiru mundu gwitwo Jane Mwangi message ni nyingi muno Ana Gathu magana mere Josephine Njoroge igana rimwe Mary Shege kaige kurathima muno igana rimwe Peter Domo ciringi 1000 mundu gwitagwo Ruse Mundi igana rimwe Ruse Kenothia igana mundu gwitagwo Jennifer Kariuki igana rimwe ciringi igana ria 50 kuma kwi Ruse Ngai akurathime Susan Warwenu 150 ciringi igana rimwe kwi Jane kuma kwi Jane Kimani magana 3 kuma kwi Terezia Mushangi Penis Jehia magana 3 mundu gwitagwo Mary Wairimu Irungu ciringi magana 2 ciringi 20 ciringi 20 yana kiria yana kio mimi namba ni 46 1 mundu gwitagwo Susan Kihara igana rimwe kuma West Kuria mundu gwitagwo Hana Kimani 50 bob Mary Boro 200 Mary Njoroge 200 mundu gwitagwo Mary Mwangi igana rimwe magana 2 kuma kwi Elizabeth Wanjiku Ruth Wajohi magana 3 no 30 bob mundu gwitagwo John Nganga igana rimwe kuma kwi Ruth Tungu paybill number ni 46 1 account name ugekera rietwa riaku ugacoka ugagikira bene kiria Ngai witu akurathimite Vivian Medo magana 2 Rosary Wamboi igana rimwe mundu witagwo Salome Kariuki 200 Grace Mwangi 330 ciringi 20 kuma kwi mundu witagwo Frecia Muthoni Alice Jaraba igana rimwe Susan Nganga 200 50 bob kuma kwi mundu witagwo Martin Yoike magana 2 kuma kwi mundu witagwo Grace Mwihaki Ana Goge no watuma ciringi 10 Ngai akurathime 150 kuma kwi mundu witagwo Balen Tabitha Ngai akurathime wana waithaka Monica Wanjiku magana 3 kuma kwi Steven Njoguna 50 bob kuma kwi mundu witagwo Rita Wanjiku Grace ni atuma Ngai witu akurathime muno tuma oke wina kiobu Lois Bogwa igana rimwe Elizabeth Jijo igana rimwe 50 bob kuma kwi Agnes Kuria Ngai akurathime Lucy Kamau Ngai akurathime paybill number ni 46 1 ugekira wekiria wina kio Veronica Bogwa Ngai witu akurathime muno na reke ngure makumbi andu ni maratuma pia tondu Ngai witu ni mwega na ni mere ati ona mundu rugigwe no wende gutuma thimu-ini ya Lois Kim namba ya Lois Kim ni 07 876 107 bishokera hivi 0722 876 107 na Ngai amurathime amen feel that ya giri atu magana 5 mundu gwitagwo Peter Jaga ciringi 1000 Grace Waithira ciringi 1000 mundu gwitagwo Rusi Kenothia ciringi igana rimwe Mase Waithira 200 reke gwire makumbi andu aya ni andu Ngai na ni andu ega muno Ngai aromarathima muno mundu uria ukundanagia tumai onake no agakundio anyita yoke kaikuga uria wiguanagira tha oguo ri necemanagia na mundu uria kwiguirwo tha acemania nake ri akaga kuhinga maitho akaigua tha mundu uria wiguanagira tha onake no akaiguirwo andu moragia atiriri ndiki mwana nitekire na no gukorwo kiria utekite ni tari riu turakuria niguo urerorera ukauga ni makwa mere ndingituma ndigana riakwa ndingituma my friend mundu uria wiguanagira tha onake no akaiguirwo nasi wiri muigana rimwe ngoreke ohani kana liganiro ni shabiki wako etagwo Grace Gitonga forwardera message ni ikiria thimu-ini ya Lois ciringi 500 wow Ngai aromurathima pesa okay pesa ini nanze Wairimu Wamboi ushikia paybill ni ciringi igana rimwe 50 bob kuma kwi Nicholas Irungu paybill number ni 46 1 ya gwiti account ni ugekira rietwa riaku ugekira amount no wikire 500 no wikire igana rimwe no wikire uria Ngai akurathimite na ni gukorwo unyitireire baba wa Lois Kim na reke gwire baba wa Lois Kim no baba witu niguo baba wa Timotheo athuri aria akuru na atumia aria akuru ukamenya gacio ni aciari aku Timotheo uguo nayo ratwirorera
uyu ni muciari witũ tũrateithia ti baba wa scheme niguo hĩndĩ akuhona muciari ucio aumire thibitarĩ agatũrathima ithuothe ndakauga atĩ nĩ scheme tu ũramũteithirie niguo na Ngai aroraga ngoro niguo Ngai nĩ ũndũ tũreka Makombe njoke njuge kwĩna andũ maratũteithĩrĩria mũno me diaspora akina Msoo andũ aingĩ mũno me Rũraya nĩ manyitanĩire na Roy scheme na magatũhe mbeca ciao ona macerebu marĩa me gũkũ Kenya akina Shirwa GP nĩ atũheire ngiri 25 ũgakora kwĩna andũ merutĩire mũno kinya bũrũri ũyũ witũ kinya arĩa me diaspora na nĩ tondũ nĩ tũĩ Gĩkũyũ TV nĩ ĩroragĩrwo mũno ona no tũramanyita ũgeni kinya tũrĩ tirũra mbirũ ĩno ya milioni 5. Thengi mũno ndona shabiki wĩtagwo Esther Karanja anjĩra nĩ aikia 50 bob Ngai arokũrathima kĩrĩa mũndũ nakĩo nĩkĩo araikia na nĩ mũrona tũtiraiga atĩ anga nĩ kuma ngiri gũthiĩ na igũrũ aca tũraiga o kĩrĩa mũndũ nakĩo na Ngai amũrathime ti Makombe Pilot ndĩramona na Ngai amũrathime mũno o mũndũ nĩeke o kaũndũ karĩa ũkũhotithio nĩ Ngai na Ngai nĩ egũkũrathima na mũndũ gwĩtwo Karangũ nĩ ngũhoya odeka igĩrĩ ũguo tũthiĩ break o hanini tu twacokereria rĩ tũthiĩ na mbere o hau tũtigĩire na mũndũ gwĩtwo Ibra ndũgatwehererie baby hau TV-inĩ ũreke ikare o hau TV-inĩ tũgũcokereria Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ cia mwanya terwo thina ndũrĩ meri onawe ũratwĩrorera hau nĩ njũĩ atĩ onawe na gathĩna gaku gagũtengeretie mũno no nĩ ũrathiĩ ũgaikia guoko mũhuko ũkaruta kĩrĩa kĩho no korwo nĩ 50 kana nĩ igana kana nĩ merĩ ũgatũtũmĩra Ngai wa muoyo arokũrathima na inyuĩ mũracĩa na mũgaikĩria andũ Ngai wa muoyo aromũrathima Agnes Higa thengi mũno nĩ tondũ wa kũririkania team Makombe Pilot atĩ ona ũngĩikia igana kana merĩ tũtirarega asante sana ciugo icio nĩ irangenia mũno thengi mũno na ũraiga atĩ nĩ ũraikĩtie na no ũretha kĩndũ kĩngĩ wĩikie thengi mũno na Ngai akũrathime arĩa othe maraikia kana maraikĩtie Ngai wa muoyo aromũrathima na nĩ njũĩ he mũndũ hihi nĩ hĩndĩ twanyitanĩra na ndaramenya nĩkĩ kũrathiĩ na no tũkĩende tũcokererie kwĩ mũndũ gwĩtwo Roy scheme nĩgetha atũtarĩrie wega o hanini tu kwa ndagĩka 3 atũririkanie nĩkĩ tũreka na nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ tũrĩ andũ aingĩ twĩ na Jane wa Mũmenya na twĩ na Karangũ wa Mũraya harĩa na harĩa mwisho twĩ na Roy scheme o hanini tu nĩngwendaga tũririkanie arata aya aitũ aingĩ mũno maraiga atĩ umainire no rĩu rĩ thaici no tũremwo nĩ kũina na nĩ wega nĩ tondũ nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ maratwĩrorera ngwendaga tu ũtũririkanie nĩkĩ tũreka kana nĩkĩ hihi kĩratũma tũhoe ũteithio kũrĩ andũ aya ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na arata akwa Karangũ na Jane Mũmenya nĩ tondũ ngoretwo na baba thibitarĩ na mbirũ yake gakorwo inene mũno na nĩ njũkĩte kwĩrĩ inyuĩ ndĩnyihĩtie ngĩhoya nĩgetha mũrũgame naniĩ na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta baba thibitarĩ na hote gũkorwo agĩthondekwo na ndagatuĩke atĩ nĩ arũgama kwaga gũthondekwo nĩ njũĩ ti andũ aingĩ mangĩhota gũtwara aciari ao thibitarĩ ta ĩyo na nĩ aingĩ maroragia nĩkĩ kĩratũmire tũmũtware kũu handũ ha Kenyatta ngamera hĩndĩ ĩyo nĩguo mandagĩtarĩ maragomete ũguo na hĩndĩ ĩrĩa ndahũrire thimũ nderirwo ndamũtwara no ndĩmũteire na niĩ ndingĩeroreire baba witũ agĩkua ndĩna mamũrata wakwa tondũ wanarũgama na niĩ hĩndĩ ĩngĩ ndanarũgama na ciana cia ndigwa na nĩ njũĩ no ngeretie kũhanda ndamũhoya handĩrai ona inyuĩ ndamũthaitha o harĩa mũrĩ mũke mũrũgame na inyuĩ na mũtũhe magana manyu merĩ igana rĩaku rĩmwe kana ciringi 10 na nĩ njũĩ baba nĩ ekuma thibitarĩ na no ndĩmũrehe nĩgetha ndĩmwĩre Ngai nĩ amwĩkĩte wega na kamwe na ihoya rĩanyu nĩ rĩgũtũrutĩra wĩra na nĩ rĩgũtũma tũrũgame wega thank you mũno wagĩithia nĩ mũndũ ũrĩa twagũi wa Gĩthũrai na kwĩra twĩ hamwe mũno na nĩ egwĩka kaũndũ he mũirĩtu wĩtagwo Joy B aranjũria kana marĩtwa mau nĩmo ĩraruta David Gĩthuku Kĩgũrũ Medical Fund nayo thĩinĩ wa thimũ yakwa ĩraruta Lois Jerry Gĩthuku yes ũngĩ wĩtagwo Grace Churu ucio nĩ atũtũmĩra ciringi 200 nĩ aforwardĩra message ũyũ ngwĩciria aikia paybill-inĩ paybill number nĩ 46 46 46 1 account number wandĩke rĩtwa rĩaku njokere rĩngĩ
paybill number ni 46 46 46 1 46 ni ithatu ucoke wandike 1 utume kwi account number yaku na kindu kiria giothe Ngai egukuhotithia ithuĩ nĩ tũkuga Ngai wa muoyo arokũrathima na ndina namba ya thimũ yakwa no na nĩtũronera twĩ nĩtũrona ũrĩa mũreka na tũkũmũgweta rĩu no ndĩrona kwĩna andũ metagwo Andorie nĩahe 100 Ngai wa 10,000 na igana icio Shilingi 500 ya mũndũ arama na cooperative. Joyce Kige ni atoma shilingi 100. James Kagima 250. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ann Luri shilingi 100. Ngai akũrathime. Jacinta Kamande shilingi 100. Martha Wageshi 50 bob. Namba ya Lois Kim ni 0722 876 107 0722 876 107 na hena kamundu ungi urada kuroria namba ya paybill ni 46 1 account ni mwikira ritwa riaku 50 bob kuma gwe Susan babo yukifeka ya kurathime Wilson kama 50 bob mundu gwita kubana dige show geke fushi 200 je kama umangana meli Lea Kariuki 200 kai wa mwara murathima muno Lilian Nganga shilingi 200 tumai okiria mundu enakio paybill number ni 46 1 account name ugekira ritwa riaku na njokerie Gikuyu TV Galo nitondo wa utuhe platform mundu gwitagwo Veronica Joga shilingi 50 bob mundu gwitagwo Jonathan Githoi 200 ngai arokũrathima muno 60 bob kuma we Caroline Jerry mundu gwitagwo John Wamboi 150 ngai arokũrathima muno paybill number 46 1 na account name ugekira ritwa riaku namba ya M-Pesa ni 0722 876 107 Samuel Di Nguri Kige shilingi 300 mundu ungi witagwo Beth Jogona 100 John Wamboi shilingi 150 mundu witagwo Eunice Muthoni 100 bob na andu no maratuma makombe witu niguo andu ni mareka wega muno ni message irathi karugamira na haria maramihura thimu ino no tumwera matige kumihura amihura to maitiguo niguo Eunice Itu shilingi 200 Julia Muthoni 100 Ngai wa mwaro murathima muno namba ya Lois Kim noyo 0722 876 107 paybill number ni 46 1 Florence Kenyu 200 Judy Mwaneki 100 Eunice Itu 1000 yeah na nituthiete wega muno niguo yeah Florence Kenyu 200 yeah Pastor Duati Maranatha anaiga Jere Lois eyumiririe na no meguthi na mbere kurugama nake na family yake amen Florence Kenyu 300 Salome Kamau 230 Benina Mubi 50 bob Maria Kinyanjui 500 acio ni angi maratuma nginya raini-ini ino ingi twaheanite Lydia Mwangi 200 thank you Phyllis Getao shilingi 100 Ngai wa mwaro kurathima muno amen mundu wetagwo Joyce Wanjiru kiragu 100 Ngai wa mwoyo arokurathima yeah mundu aiga tukumunyiterera nginya ndeka ya mwisho ni tondu mukundania watuma onake ni agakundio asante sana ila Mungu yupo okay kumbe vekui mundu gwetwore ni ithuĩ twendana ithuĩ na twendane niguo na tuoyage thĩna wa mũndũ ũcio tigitari witũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgathĩnĩka makũmbĩ andũ arĩa tuonagwo ta tũtarĩ indo nyingĩ ondũ tũgĩikaraga maica maya tũngĩnyitana andũ milioni 1 na Kenya nĩ andũ milioni hakuhĩ 50 tũgĩe nacio gĩbota na ĩndĩ tondũ ũkore kabira stari tũtangĩiguithania nacio kana twaria nacio makana tahinda rĩu gũikara mũno rĩngĩgakinyanĩra tuge nĩ tũgũtua ũmwe witũ millionaire niguo na millionaire nĩ tũgũkĩgĩa na milioni andũ milioni 1 tuone mũndũ ciringi 1 mane twatua mũndũ ũmwe millionaire sasa ni surprise ciringi milioni 5 mũndũ angĩaga kũiga kĩu aratũma amene ni gĩkĩ ĩno nĩ ciringi ciakwa 100 ona ndikũrĩa ranji reke ndũmĩre Lois Kim ona ndigũtinda ngiuga atĩ harĩ ũndũ reke igana rĩrĩ ndĩrĩtũme nginya harĩ andũ maburicaga makũmbĩ witũ nĩgetha meke wega niguo
na Ngai tondu aroraga ngoro atigaga mundu ucio ni amurathima koguo ni ambassador wa kuringiriria andu ni gukoragwo na kirathimo ya gwika wega niguo yukende kiugaga kuri mundu uitangaga tega kora Royce Kim TV ni agatoma meri agatoma matano na thia na mbere na gutonga na mundu guthunaga ni mwiko minema mwari wa 24 hari mundu nake rugaga ni ciakwa ndigitumira mundu ni na thia na mbere na guthina wende gutonga wimenyerie guitangaga ya Gladys Sam ugo watu ni goletwa Raima Roka David Gethuku Keguro medical farm yatoma igana rimwe Dorcas Wanjiru ni yatoma igana rimwe David Gichure wa Karithi nake ni yatoma mundu ungi witagwo Frederick Omondi shiringi 300 na muona video cio ni Omondi cio ni mundu mwega Wanjiru God bless you so much mundu atumekeria yana kio turuta muthuri o thibitari na muthenya umwe uwe uyu tureka Ngai no agaturirikana keretha urire mundu wi haha watuma thimu-ini ya Lois ekuruta Lois Jerry Gethuku nigo M-Pesa watuma thimu-ini ya 0722876107 ekuruta Lois Jerry Gethuku no watuma paybill ya 4646461 ekuruta David Gethuku Keguro medical fund gwiciria no anyita mundu gwitu Gladys Sam niwe ukunjuragia nditwa riria iraruta thank you na ni mareka wega muno andu aya ni andu ega arathime a Ngai Eliud Joy thank ni tondu wa ciugo ciaku kuria mwena wa Kayole na Ngai ni kunyitirira Royce Kim ikogo na Ngai ni gukurathima mundu ugwitwo Karangu twina ndeka itari nyingi twina ndeka 15 na ndeka icio 15 ri ni kwenda ndimerire umuthi na ndigutha register ni tugutambura acio mari athina mbere magikaga wega na we utarahota ndukaige ati nikumenwo wamenwo aca na be wige tondu na rucio mbeca ici akwa itari njiganu no tugeka wega na no ngamaririkania ha na no ngamacokerera pay bill na no ngamahe namba ya scheme koguo ona me ukure mu muthi rucio no ugeka wega ona hwaini Ngai agukira no wega wige na mbeo ya scheme ndandikugiria gusivu namba yake koguo umige thimu-ini yaku haria Ngai egukuhera kanyamu ugahikia kanyamu nginya riria gukwira ati ni twarikia milioni 5 ni ciigana na riu no twike undu ungi kana riu no twite Royce Kim haha tucokie ngatho kana ati mundu gwitoka na ndenda tuguthi tutirihite koguo ri twipatiriu ya gucokia ngatho na tukambiria nawe mutugatiri je andu aya maratutumira na arĩa meharĩirie gututumira no nyende tumacokerie ngatho nigetha ona Royce ni gucokia ngatho rĩu tũkũrigĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Karangu agĩtũkamagĩra arĩa angĩ megũkorwo matũma karibu twenda gucokia ngatho ni kuri ari othe makoretwo magitũnyitirira na magikia mbeca ciao na mahoya mao ni turamenya kugerera undu ucio nikio baba itu akoretwo muoyo tondu thaa ici no arahuthira riera ria kugura no arahuthira ndawa no araheo irio na mibira na ciringi yaku na ciringi yakwa na ciringi ucio ungi nio iratuma maundu mau mothe mathi na mbere na akorwo muoyo koguo ni turacokeria ngatho kinya ri othe mambanĩirie na ithuĩ thabarĩ ĩno tukoretwo tugetha milioni 5 makũmbĩ no thaa ici no tukorwo ti 5 turetha ni tuonete milioni 1 na ĩgatambĩrĩra koguo milioni icio ingĩ itigaire nigetha citũ 5 nĩ citumĩte tũke haha tugacokia ngatho ni tondu wacio matumĩte nginya tuonere milioni 1 ona tutambĩrĩre kuona milioni ya kerĩ na nĩ turamenya ona ya gatatũ na kana na gatano kuma kwĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ egũtũma cikinyanĩre na nĩ tondu nĩ tũgũtambũrĩte we shabik wa Gĩkũyũ TV onania na gĩko atĩ TV ĩno ĩna hinya na nĩ ũmenyitagĩrĩra kũna through kũnyitirĩra baba wa Royce Kim through kũnyitirĩra Royce Kim through kũnyitirĩra mũini njokerie ngatho nginya aini aitũ nĩguo ni makoretwo me mstari wa mbere twambĩrĩirie nawe makũmbĩ ndwatarire wĩkũ kana wĩkũ wamenyire
no ugutunyitirira na no ugatwita guku na no ugutuhe mbeca ni matuhete mbeca nyingi iri tumite tukorwo tukigua wega tukimenya ati ti thano ri turenda no ko turenda milioni 4 kana milioni 3 na kindu njuge andu acio othe Ngai wa mwa marathime ona ateti aria matunyitirire Ngai wa mwa marathime na mwana kanyamu kangi ringi we mutati we hau no wone fiu nginya mundu we the piu ni araruta kibao giake tugere ciringi 100 riaku tugere ngiri yaku tugere matano maku na no tuguthi na mbere tugitaraga ni ngoretwo metha-ini ya mathabu na ni nyonete uria kurathi wega na turaiga rekondi wega na no turiuka haha kumwira Ngai wa muoyo amurathime thengiu ni wira mwega mwirutite thengiu muno tutanahe mundu gitoro scheme na kinigetha arie ciugo cia gucokia ngatho Pastor Edith Gakera thengiu muno no forwardira message we waikia thimu-ini ya scheme 200 Ngai arokurathima no forwardira message iyo mundu wikitie na ni ukwenda ngoro ngigutambura ndege cia mwisho no forwardire message iyo nigetha gutambure Titus wa Out of God thengiu muno nishatuma my support wona ritwa ritagwo Titus hau Karangu ni ukunjira cia anjira ni atuma support yake na riu no nyende kuhe mundu gitoro isteka igiri tu nigetha tuhe Karangu ithano igiri tu cia gucokia ngada mwirori wa Gikuyu TV ndi kugucokeria ngatho muno ni tondu wa gutua itua ria kurugama nani ndimwire ni mutuiguiriire tha ni mugwatitie Ngai gwatio maundu maria mwina mo ni tondu mutinahe ni gukorwo mutire na mathina manyu Ngai aromuiguira tha aromuririkana na aromwika wega mukinjika wega aririkane kumwika wega nacio ndigitho cianyu cia mutu iria murathi mukaruma nigetha mungaire muhe mbeca cianyu arocihuririria mugicokia moko manyu na thutha atigire ni mwaruma kindu uga atiriri nie ningiraconokire ndemu ni kuga no ni ndironire njuke kuri inyui aratakwa na mafani makwa na mafani maini ya wenzangu njokerie ngatho aini wenzangu ni tondu wa kurugama nani njokerie ngatho kamiteria ikoretwo 24/7 ni tondu wa kurugama nani njokerie ngatho Karangu ni tondu wa kwikinya ona gutwarana na ithu kinya muthenya wa turari online Ngai wa mwero kurathima Karangu na ndimwire atiriri murimu none mwone kuri handika na andu ingi ni makuaga ni tondu wa kwaga mbeca ni baba ni angirakuire tondu wa kwaga mbia no ni murokire nigetha mundeithie tuhote guteithia baba witu Ngai wa mwero murathima amen thengiu muno Royce na ni njoe kanya akakuga ni tukwendete na mashabiki ni makwendete tariu no tukure nyimbo cio tariu no turahurwo ciaku na ona tutire turaciika undu na wikirathimo kuri andu aingi nyimbo ciaku ni ciumagiriria andu aingi muno so Ngai wa moya kurathime na ni tukwenda undu uyu uthire nigetha urute rwimbo rwohota ndirokete haha indi Karangu na ndio ndokete ndi mukeni muno ndina ciko cia kumumiriria niguo na by the way ona matio na muthenya ucio baba ari thibitari ni tondu na ndaimire thibitari na akiuka kundu guku niguo koguo no nyende kumwira niguo kwagirira ni tondu wa Ngai amen thengiu muno mundu gitoko Jimmy no anjikiria message ati no watuma thimu-ini ya Lois 250 Ngai akurathime mundu gitoko Karangu okay Titus wa Out of God ni forwardira message ni ndona ni ikia kindu mundu gitoko Karangu no ndenda kuhe ndagika cigana ona cia gucokia ngatho na gutambura hihi acio marathikiria ndagika ino nigetha tukihinge tondu twatigia o ndagika 8 kira kwenda kuga ni atiriri makumbe witu Ngai aroraga ngoro niguo na kiria mundu arahanda na kiria arathi na mbere na kuhanda Ngai ni oi niguo ogo we mundu wa Gikuyu TV we waragirio ni makumbe ukaigua no weka uguo Ngai arokurathima muno kiu wahanda Ngai ni amenya nayo ni mbegu na twahanda kwa Lois scheme tatake kwira makumbe ungikacemania na mundu ena thina akwire ndeithia na ngoro-ini yaku igwithike mundu ucio narabatara uteithio tondu korwo Lois ena uhuti ndangiuka haha urute kindu umwe ukoragwo ukingata thina ucio wi kwao kwanyu gutire mundu wanduta ciringi ciake 10 ndona nginya hena mundu uratuma ciringi 4 tondu aratuma kiria na kiri ena kio ciringi icio 4 ni mbegu ahanda na mundu ucio ndakona thina
muciari wake ndakarwara tondu ni kuri ngai weheragia maundu maria matuthinagia koguo njuge ngai wa moyo murathime muno namba yo ya Lois irio hau namba ya Lois Kim ya thimu ni 0722876107 nayo baby number ni 46464641 na reke inde mwire ni thuthiaga inamba na kunyitanirira niguo tondu aria maiguanagira tha uria tugire magetagwo ariu a Ngai. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Karango na Ngai akũrathime na nĩ ngũcokeria ngatho nĩ tondũ woguo wĩrutĩire kũrĩ Lois na nĩ ũkoretwo ũkĩrutĩra kũrĩ andũ aingĩ mũno na Ngai arokũhe hinya tondũ maũndũ mangĩ nĩ maritũ mũno uikaraga ugakorwo wĩna gathĩna gaka ũkerwo nyitĩrĩra na ndũranoga Ngai wa moyo arokũrathima na akĩrĩrie gũkũhe favor wĩtĩkĩrĩke maũndũ-inĩ mothe na nĩgũkũhe ndagĩka ĩngĩ ĩmwe no nyambe ndambũre andũ aya nĩ arĩa maraforwardĩra message makanjĩra ndĩmatambũre nĩ matũma Ciko wa Menja thengiũ nĩ watũma magana merĩ Joyce Kariuki thengiũ nĩ watũma merĩ na mũndũ ũgwĩtwo ndiramenya nũ rĩtwa ndirĩ na rĩtwa rĩaku na he mũndũ ũretwo Anita kuma kũrĩa Rwaka nake nĩ atũtũmĩra ciringi magana merĩ thengiũ mũno na akaiga baba witũ ahone. Karango tukĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico kĩrĩa ũngĩenda kwĩra arata aku. Kiugo kĩa mũico nĩ rĩrĩ ũmũthĩ rĩ nĩ Lois Kim nĩguo ũratũhoya nĩgetha rũciũ ũkaririkanwo na tũga celebrate ũhotani. Lois Kim ndakanaine rwĩmbo rwa ũhotani ugaga rwĩmbo rũu nĩ rwega na ndwatuĩkire part and parcel ya rwĩmbo rũu ũgũtuĩka part and parcel ya rwĩmbo rũu nĩ kũmũteithia hĩndĩ ĩno atarahota kũina kona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũngĩũkire gũkũ na tũhererio metha ici no kũrũgarũga tũngĩrarũgarũga nĩ tũrĩinaga rutaga iratũ tondũ ndahotaga kũina ĩna ciũgaga kwamba gũcieheria no ũmũthĩ ndarahota gũcokeria mũndũ gĩkeno gĩake nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Ningĩ reke ngwĩre mũndũ wetwo Makũmbĩ ndũkage kiugaga ndũkanoragane ndũkaneke atĩa ndũkanoragane no nĩ kũrĩ andũ oragani tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtekũnyitĩrĩra mũndũ ũkoragwo ũkĩmũraga no ekũmũraga mwĩrĩ nĩ kũmũraga ngoro nĩma mũndũ akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ aranjũragire ngoro tondũ ndĩramũhoire ũteithio arĩa rorera nĩ ũteithio ndĩrahoya na ndanahe na Ngai nĩaramũhete ũhoti wa gwĩka atĩa akũheana ũguo nĩ kuona andũ aingĩ matũũre muoyo nĩ ũndũ waku we ndũkanoragane wamwe ũteithio ũkauga atĩrĩrĩ nĩ gũtuĩkĩra mũndũ ũyũ muoyo mamũnengera igana rĩmwe nĩ gũtuĩkĩra mũndũ ũyũ muoyo mamũnengera magana muoyo wa igana ta imagine no ũkĩgetha igana rĩaku nĩtũraga mũndũ ũcio na ti kũmũraga mwĩrĩ kũmũraga ngoro. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa itekwendaga kũhingĩrĩria nĩ watũrĩkĩria na kiugo kĩega mũno nĩ ndũkanoragane nĩ ũndũ nĩ ũroragana tutige kuna wathani ma Ngai tutige kũraga na tondũ gũtirĩ kĩndũ tũrorobia gũtirĩ kĩndũ tũraiga atĩ nĩ kĩnini mũno atĩ nĩ tũgũcokia nĩ wega wĩke wega ta andũ acio meka wega ona thaa ici thiĩ na mbere gwĩka wega na ndakwĩra atĩrĩrĩ ona twarĩkĩrĩria video thĩinĩ wa Facebook live ya Gĩkũyũ Television ndĩkwehera hau koguo no ũcoke kana no ũcĩre mũndũ nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na gwĩka wega na Ngai nĩ egũkũrathima. Rĩu nĩ twarĩkĩrĩria na ningĩ mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũka nĩ mweka wega na kũrĩ ciugo mwaria ciateithia mũndũ ũratwĩrorera tondũ kũrĩ ona mũndũ nĩ araigua tu ngoro yake nĩ ĩrenda no thĩna ũrĩa nake enaguo nĩ mũingĩ mũno no harĩa atangĩhota gũtwĩra na nĩ njũĩ atĩ onake rĩ harĩ kiugo mwaria haha gatagatĩ-inĩ gĩatũmagia na kĩĩrĩgĩrĩro gĩatũmagia na mwĩhoko so ndĩmũcokerie ngatho na inyuĩ nĩ tondũ wa gũka tũmũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Lois na toguo ndaiga onani ona rũciũ nongerera andũ harĩa tũkinyĩtie na nongerera andũ mathiĩ na mbere gwĩka wega nĩgetha Ngai onekane na nĩ tũgakena mũno tũgĩkũngũĩra kũhona kwa baba na tondũ Gĩkũyũ TV nĩ mũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩguo
omere muthenya wa Sunday tugakorwo na oro haha Sunday na ni rĩu tũgetambũrũkia mũthenya ũcio Sunday nĩ thaa 11 nginya thaa 1 no tũrega gũkũrehe studio mũthenya ũcio no tũgakorwo tũgĩkwĩrorera na mũndũ watũma ndambũria atano wĩna ndagĩka 2 Nicholas Kaigi nĩ atũma, Patrick Moigua nĩ atũma, ona ndakuga nĩ cigana, Jacinta Nduta nĩ atũma, Martin Kamaru nĩ atũma, mũndũ wĩtagwo Robinson Gakuru nĩ atũma, Jude Njoki wa Irũngũ nĩ atũma, mũndũ wĩtagwo Samuel Kanje nĩ atũma, Julius Karĩngu Njoroge nĩ atũma, Caroline Irũngũ nĩ atũma, George Muguro nĩ atũma, mũndũ ũngĩ wĩtagwo Moses Nyokabi nĩ atũma, Lydia Maina nĩ atũma, mũndũ ũngĩ wĩtagwo Eunice Ng'ang'a. Na tondũ message nĩ nyingĩ reke acio twatambũra manyitĩrĩre acio angĩ. Mũndũ ũraigua atĩ nĩ atũma na ndanagwetwo rĩtwa rĩake rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo na rĩ ibuku rĩake ririkano. Rĩu ibuku rĩake ririkano rĩandĩkĩtwo hau nĩ hega. Thank you. Loskim ni gwĩrĩrwo ha mĩtambo-inĩ atĩ ũguo andũ aya meka nĩ ũrĩa mangĩahota na nĩ njũĩ kũrĩa angĩ marenda gwĩka ona makĩria no hihi magakorwo matirĩ na ũhoti na arĩa matarĩ na ũhoti kwa ihinda rĩrĩ ndagĩka ĩngĩ no megwĩka kaũndũ no othe tũkamacokeria ngatho tondũ matũnyitagĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ na matinogaga ũguo nĩ andũ a magegania mũno na tũkĩhokia atĩ rwĩmbo rwa ũtoria roima tũkarũrũgũria gũkũ thengiũ mũno Ngai akũrathime mwĩroreri nĩ twakena nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ gwetĩkĩra gũtwĩrorera Ngai arokũrathima we watambũrũkia guoko gwaku gwĩka wega ma tũiga kuongererwo kĩndũ na kĩngĩ na Ngai akũrĩhe na angĩkorwo he andũ gũkwamĩte orokwamũka nĩ tondũ wa mbegũ ĩyo waruta niĩ ndenda kumĩra rĩu nĩgetha njĩtĩkĩrie mũndũ ũgwĩtwo Rose wa batha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ wana cihanda thaa 4 nginyagia thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkengakenga bye bye Ngai akũrathime handũ-inĩ ha John Bogo mtoto wa Sonko na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria ũgĩe na mega mega bye bye. Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ.